Riu icio no itiririe mai mbura ne agatia. Ni akia. Arajira atiriri no gukura ndamura giatumia gitikagio kwarara. Wanyita. Yes. Riu akinjira rucini nukurire ri. Ndimwirire ni maheni. No ni ngumiguite. Ni ngumiguite utuku. Nigetha ndugagituke ningi wagitikirwo uguo te hands down. To akinjira giki uguo uma. Uke wone. Yes. Wanyita. Na ndauma. Na ndathie ndona. Ndamwira ti kuru. Ndigire akinya mutu uguo. Mutu wakwa. Ekaitha mburu thiku icio twanyitithania wega maundu. Njurire mutu uguo. Yes. Ndimwirire ngamwira guku gutire mbura. Ndacoka ndeta kihi giakwa ki hau. Ndakira uka. Ndakiuria ndandi kumenyesha. Hapana. Ndikiuria atiriri. Ndandi si unaona hakukunyesha? Hakukunyesha. Mwana ndaka katero. Riu ndamenya riu. Ngitigire gukihana uguo. But all in all mambo ni sawa sawa. Yes. Thank you niturathie tugocete Ngai ni tondu wa mbura. Na tugathie tukenete muno makiria. Ni tondu ni tugithiete na mbere na gukihanda tukihokaga ati titheru maundu ni mekwagira. Mambo itakuwa mzuri. Yes. Na ndari horo wa mbura ngaririkana riri. Ngaririkana kaundu nderetwo hindi ingi ni muthuri twirigite guthika baba wao last year. Yes. No last year but one. Covid itanoka. 2019. He muthuri twirigite kuhurukia ithe. Na muthuri ucio recently ndirigite kueka rugano gakangenia muno. Gakonainie na mbura. Uo baba ori. Ni mundu ari mwendi andu muno. Muno. A very jovial and happy man. In fact no ngokira mathiko macio ri. Ni ungonire uria akiri mwende. No muthuri ucio ri. Ni athuri ya kanitha, athuri ya gukenera andu, athuri ya matangi kuhituka no amona riu. No he muthuri umwe angiamwitire no nginya angiathire. Niguo. Yo no kwa kumwita tha thita cio tuko. Okira akaiga ati ni ndetwo ni wangania reke nyambe nyume ngamenya niki gwake kuri. Niguo. Wanyita. Agacomoka ageka atia? Agathie. Haya, angiamwitire nginya nyumba ici ni nyumba-ini ici cia ikeno na ithe ndanyuaga. Acha no muthuri ucio nekira akaiga atiriri reke ngenere hanai ni ndetwo ni ng'ania. Agathie akamugura cuba ta cigana? Ithatu. Na wenda nyuaga. Agathie akamugura cuba ta ithatu. Wakinya ni guthinja akamwita. He was very loyal. Yes. To this man. Muthuri ungi o waitura by the way muthuri ungi waitura. Riu wecoka wetuika atiriri riu uhoro ngirigite kuheo tondu muthuri ucio akiri mwega muno. Kiria giatuma ngathike uguo ri nikiendire kumenyeka niki na tondu nake mundu ni akirikia gugikua ri uyu wathikagira na githina gukiambiriria gukiaria. Yes. Wanyita ndekiambiriria gukiaria riu akiuga atiri kai ni ndorirwo ni mundu wa bata. Wanyita ndio riu arahe gathuri kangi akamwira ni ndorirwo ni mundu wa bata. No wana ithe wang'ania ithe wang'ania ni tondu gutu asa ona itio nituraheanite na to itio peke yake ona kunjitigira ni aranjitigirite akimuria riu aragwitigirite niki akimwira riu ri ithe wang'ania ri na mundu aikirite oro uguo ndakega kaundu gake gakoragwo gega kogomu kidogo kogomu hanini uguo. Yes. Akimuria thina kake kari gukogomete bani muthuri ucio naingira mwitire haro ne ndimwite kuri no nginya ngirokire to ni ndi kaundu gake ndo ikaiga no na tiari kana kaundu kanini no kari kogomu niguo. Riu ri ukihoro ukiheanwo ri muthuri ithe muthuri wirigite kuhuruka ri baba muthuri uyu wirigite kuhuruka ri hindi mweri ne akorirwo in a very compromising situation in muthuri uyu riu watigwo ina mugori in a very compromising situation na ti ati ndu munene kite acha he muiritu tene mari ndugu wanyita atanahikia nyina wa muthuri uyu mundu murato uyu waku ri atanamuikia mari ndugu akora icagi-inĩ ri gwire thorera kũrĩa icagi-inĩ ri hĩndĩ ĩmwe ri magĩcemania anyita o ũrĩa andũ magĩcemanagia hĩndĩ harĩa maracemania ri macemanĩirie kamũbutĩti-inĩ
ka uyu waguragirwo njohi no wetanaga gugoko ri hau niho macemanirie macemanirie kamufuteti kariku kamufuteti ni kau riu menye ni mutumia na muthuri wanyita tondu no muhei uhoro wa ithe ri ni akiri muciare hindi iyo koguo ni mutumia na muthuri ni muthuri wa kanitha ni muthuri wendete andu muno makiria riu gwicira makiarangia ri gwicira magikira makira na ati na tondu maguta makuru matinaga rwimbo ri kindu kiaga gikuru na irigo awe kuigwa ri gikuru anyita mahagana ria mahaganirio guo ri matiarekanirie anyita muthuri akimukinyithia makinya mbere mbembe-ini akimumumunya niguo akimumunya mutumia uriku uyu kumbe onake ehithite mbembe-ini eroreire muthako niguo agithamara akiuga ni thawa mureithi eno cio kumenya uyu akirekia mutumia uyu nari muingi wake wa tene akimurekia akimurekia anyita mutumia akiambiriria thabari ya gwika atia ya gwithiira onake agitigwo ha ni atigwo hau makiarangia akimwira riu akira itha wa kandero atiriri riu ri yona ngikiuga ni ugereirwo mo iragucia iromo iria ingi githemba kiu mbe wa mugucia mbembe cia inaina ni retagwo red-handed amunyitite red-handed na mumunyagira mbembe-ini na nĩ neighbor nĩ mũndũ ũmoaine wega na nĩ oyũkia mũtumia wake wega akimwega na no igona arĩ mwĩta ithe wa mũrĩithi akĩrĩ o hau itũũra-inĩ atakĩraihu atarĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo harĩa hanyu Samara-ĩ gatũra kau gagĩgetagwo atĩa Kĩboya ithe tiguo getagwo Kĩboya ũgacemania na mũirĩtu reke ndĩmwĩte mũtumia-ĩ no gwanake no anyũra ũirĩtu wanyu-rĩ nĩ mwaine mwahanaga ũũ mwarĩ ndũgũ biũ wanyita ũgakira ũkaiga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkũrũ kĩũru no kĩronda kĩnene kenjĩke atĩa kanderirikanie kumbe haha ũrathiĩ kũmumunyĩra-rĩ hera mũthuri wa neighbor toi wa neighbor mũrĩ a kanitha na mũikaraga harĩa mbere nake harĩa mbere-inĩ nĩwe Simon akĩmwĩra nguaga atĩrĩrĩ ndeterwo ti njũru ũguo ndona tondũ ona niĩ ndĩ kĩnguthũkagĩra-ĩ no rĩu niĩ ndingĩgĩkĩra maũndũ ta macio mbembe-inĩ nĩhĩtũkĩte hau ekũthiĩ njoe kanyũmba nau Rato ya manyitĩire gĩthua atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa manene wĩkĩte-rĩ nĩona ti kũmumunya mũtumia ta ũcio tondũ ona ndingĩcemania na take-rĩ ndingĩmũtiga no ndĩmũmumunye no rĩu kũmumunyanĩra mbembe-inĩ ciakwa nĩnjũĩ kĩmera gĩkĩ gĩkaga nĩgũkamera mbembe mũgũnda ũyũ kana thahu mũkire kũndehera mũrango wake agatigĩra mũgũnda wakwa amũragia atĩrĩrĩ ũkũbangĩte atĩa thutha wa kũmumunya tondũ nĩ ndona ũkĩmumunya ndona ritho rĩaku rĩarora mũkorobia ũrĩa-rĩ na nĩkĩo waigua ndathamara tarora mũkorobia ndona ritho rĩaku ũkĩmumunya ũreta mũkorobia ũrĩa watu wasinywa maiti ũkũbangĩte gwĩka atĩa mauma haha mbembe-inĩ rĩu mũrĩithi ũkwendaga gũtua mũkorobia akwa rũnjingi rĩu-rĩ kuma hau amwĩtigĩrĩra hau-rĩ na mũthuri ũcio by the way araririe ũhoro ũcio ũyũ arĩkia gũkua nĩguo aheanire ũhoro ũcio no ũyũ nĩaigaga mwanake ũyũ nĩanjine kana mũthuri ndĩmwĩta mũthuri tondũ no ta mũthuri tondũ nĩakĩinganĩtie ndakĩrĩ na ciana na nĩakĩrutĩte mbũri na nĩaheanĩte mbũri cia thuri no njuge atĩrĩrĩ no njuge mũndũ ũcio nĩaranyitĩte ithe makomokomo ihinda iraya wamwĩta-rĩ agathiĩ agakorwo ĩkoneka rĩu ĩno nĩ igũrũ rĩa ndũgũ rĩu ti igũrũ rĩa ndũgũ hatiarĩ ndũgũ ithe kĩrĩa arekaga-rĩ nĩ kũmũgirĩrĩria kũmumunyana gũkũ-rĩ gũkaumĩra mũingĩ-inĩ na rĩngĩ mũtumia ũrĩa no agĩtũire akĩrĩ o
Ane mutu ndo chakito kuhanda ukianda hondo ageherania. Tari gutari tareke ngoria atiriri. Tari mundu anginya na mumunyete nyina ngari tu wena wa kabari. Ndari njita gwake utuko. Owe thie ndika riri. Kana okorwo kimumunya nyina haburu. Hawona oda kila akabaka njira atiriri. Nduguka hako ni haika nduko da ukwira. Urokinyitwo ni gacuku agacukura. Utike ni wagacukura. Ukihora nginya nguo gwake nyumba. Wea, ndejuja. Toka agwa. Toka agikuyu wi. Hena kaundu kanini. Ukamure na ne thaa thita na kukwina kandu akwira atiriri. We oka. Kana ukamwira atiriri. Riu ndi handu haraihu wi. Ngwira atiriri no juke thutha wa mathaa meri. Heke ngiaria na Simon Basi. Kaigua kwira atiriri. Mundu uria no aturaga uria wamumunyaire gwakwa mugunda. Ni gutire mundu unginyita hostage githemba kiu. Oya, uga, kusema. Ani kenja beli. Ni unginyita hostage njukage gwaku. Atika anakuona akakugurira joy. Ori onana. Niki gitagitwo thi no. Ori onana. Kaisa midu atararia na akanyu. Uri raigwa ni muku atara. Kana ukaigua ati ena hunger strike. Aja. Ni unginyita ni ati unyite migwate. Ati ni undu wa kaundu gatari na tuwe wambiriria. Etagwo imoco ndoro migwate. Yes. Ari ni wa mbere. Ati hutia ngoige. Ati. Hapana. Utire kindu ta kiu. Riu kaithia aragikuire nduka ta agathurika. Nginya muthuri na muthuri hara kanitha mbere ya gwita kirabu agathie agura njoi thoko tamaka mana akagura ma tamaka niona kumura atiriri kuma umuthi ndakwira atiriri ndakwira ndiguka na mundu uri ukihurira kana media iria ungienda gwita ucio horo ucio ciete na ndakwira kuma umuthi nginya thimu yaku ndukanagerie gukanahurira ngira wakamuria ati ndenda ukuria atiriri thina wakwa wari ki kumumunya mutumia ucio niona ndikwiraga thina wari kumunya thina ni atiri wamumunyeire mbembe-ini gwakwa na ngiona uria warorete mukorobia wakwa na ngotwarwo ndigi ngiona ndeto icio ndingĩenda gũciaria mbere ya andũ nĩũgũconoka gĩciari gwĩtĩre andũ a media gwĩtĩre andũ a kameme Aman Simon enda ukaseme kai mũgũtira ndithi kũciganĩra kĩ mũthenya ũmwe aiko Judas nĩ amumunyire Jesu Judas ameca andũ mamarehia na hĩndĩ nĩ kũmwendia mwendagia rĩ na andũ no marehia nginya ũmũthĩ na andũ thaa ici no marehia rĩ tarĩu thaa ici tũraria andũ marakĩmumunywo thaa ici tũraria harĩ mũndũ ũtakunyĩrĩirie mũndũ ũrarigwo akarigwo atĩ tũmũndũ tũu nĩkĩ tũrenga studio na niĩ nĩ kũmumunya oke ũnjĩre atĩ tondũ ndĩramunya mũndũ na hau atũrĩa kũnyitĩte gĩtua gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mĩgwate ũragithuka mahiũ wakirakira ũka ndio ĩtagwo ũmwĩrage sa mental slavery mũndũ atũria ũkombo-inĩ hutia ngoige tũramarigagwo nĩkĩ mũndũ atĩ nĩ ndũgwĩre kũ roho ĩyo ĩtarĩ ya kawaida mũthuri ũngĩ nĩ wacokire kwĩra cũcũ wao nĩgetha rĩu ũhoro ũkinye muona ithe wa mũrĩithi ĩndũ nĩ cũcũ wao amũrĩi ona takĩrĩ ndũgũ ararĩ nake nayo na Kĩmani wa Wacanga inyuĩ na inyuĩ nĩ mũcambagĩrĩria mũno wakiuga ti ndũgũ nĩkĩ mũndũ ũretagwo thaa 8 cia ũtukũ na ona ndangĩrũgamĩrĩra kwanyitwo anyitirwo na gũkũ mbembe-inĩ cia Kĩmani wa Wacanga mumunyĩte mũtumia wake mondo harĩa mũrĩmo atũria mwĩraga arega gũthiĩ gwĩka ũrĩa mwĩra nĩ akauga rĩu nĩ aragĩciaranire arĩkia gũkua terapia kana ũguo ceneneko mbeca twĩ nacio twĩ na